Mathaa-inĩ ma thaa 7 na ndagĩka 44 nĩguo ndege ĩno ya kambuni ya Ridways nĩrĩ gũtwaraga andĩki a mohoro atatũ a ceceni ya TV ya Citizen kambĩini-inĩ cia NASA kaunti-inĩ ya Baringo ĩkũrire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson na thutha wa ndagĩka 3 kuma yathiĩ rĩera-inĩ yagwa thukuru-inĩ wa Live Spring Christian Center mwena wa Lang'ata thutha wa kũgĩa na thĩna. Arĩa magĩire na nguraro njũru nĩ matereba ndege ĩyo na andĩki a mohoro kuma Citizen TV arĩa mahanyũkirio thibitarĩ-inĩ ya Nairobi kũrĩa marathiĩ na mbere na kũrigitwo ona gũtuĩka matirĩ ũgwati-inĩ. The injured, that is the pilot and the co-pilot who are more injured, were taken to Nairobi Hospital. The other three, the citizen journalists, were initially rushed to Kibera South Health Center and later on they were referred to Nairobi Hospital for further treatment. But we are happy to report that all of them are actually out of danger because when the plane crashed, the people were actually able to come here on time were able to pull them out of the plane, and they came out walking themselves out of the plane. Lemalasia oigĩte nĩ ngatho kwĩ Ngai kuona ndege ĩyo ndĩnagwa kũrĩa kũngiuma na ũgwati mũnene ta igũrũ rĩa thukuru ũcio kana gĩcagi-inĩ gĩa Kĩbĩra kĩrĩa kĩrĩ mita nini kuma harĩa mũtino ũcio ũhanĩkĩire. Ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo kũmenya kĩrĩa gĩkorirwo gĩgĩcũngĩrĩria mũtino ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.